diaspora githe kai goko ni rucini rwa thaa 2 tigitendeka 25 na karibuni sana ithaa ria keri ria tabarira ya Inooro Ruciini. Ithaa ria mbere ni twatiriha na mohoro guthoma maoni ondu mwe na kumuramura magatheti tena Njoroge wa Githinji. Reke riu twingire nderetini ya uteti na utongoria wa atumia. Ndeto cia atumia kama waka ngethe ndeciarie citherane muteko muteithiriria na maoni na ciuria kwetukira 22488 ne namba SMS goko studio na ninge itari na mutongoria mutumia ya thini wa studio. Twina Wangui wa Ng'ang'a. Wangui wa Ng'ang'a ni muteti goko Nairobi na no muyuthi na ni akiri goko studio nigetha tukiarie maundu makonie uteti na utongoria wa atumia. Anakorwo ari MCA thini wa county ya Nairobi. Ni mware marethaga tigiti wa kurugama giti kia umanire wa county ya Nairobi ni agutwira gwathire atia. Wangui korote rucini na geithika ikiroko giki ni thengio muno ni gukorwo ndi na inywe rucini rwa muthi ni ndacokia ngatho ni invitation yaku Kamau ngorwo ndi na andu a Kenya uria wothe haria mundu uria haria hothe ari akirorera Inooro kiroko ni ndamugeithia na tukorwo na show njega na twaranirie na mumenye ndakirugama giti gitumi kiria thaa ici mutiranyona no ni mukunyona muno makiria. Karibu sana. Hindi ro tari siasa inere ngurie tu na utekire ri ukoragwo ugikate Wangui. Wangui wa Ng'ang'a ni mwana biashara ni ngoragwo ngihura tu biashara tunini haha na haria ni mwega kiona riria ndakiona nafathi ngakiruta tumaira tunini na thirikari gacokia Ngai ndakiona opportunity yo haria hangi ni ngoragwo na kware kuria Juja ya kwenja mahiga. Yes. Na kware Juja riu ri kwaja no kaga ni kugweta uguo mwarikia kwenja mahiga ni muyuragi kware icio kaya mutiga marima mau. Actually Wangui wa Ng'ang'a ni akoretwo na initiative kuria kwenjo mahiga tugacokia tiri ucio tondu hena dust ikoragwo ho fumbi gukahandwo miti toguo marima-ine macio ni urakora kwina miti mingi muno na miti yo igakorwo igitua kundu kuu gukorwo kwi green toguo no turarora environment. Karibu sana. Asante. Ni ndakuonirie ukinegena. Yes. Na juga tikonegena mugikia makaya manyu mwina mundu gwitwo Janet Muthoni Ouko. Yes. Na jambe gwitwo Ted Muturi. Yes. Na andu angi we metha gotongoria uko Nairobi tuona bica icio nejo ne togo cirehe na mukiruta kindu gitagwo statement. Yes. Tatwira niki muno makiria ndikuga ati atongoria ciothe twari nao twari ingi muno twari andu makiria ya 200 na andu acio ni makoretwo makiuga aria mekeirwo nomination makaiga nomination ciao itiekirwo na njira ya uma na wari angi hena umekirwo kindu gitagwo zoning na nie ngwiciria zoning ino ri ndirona kari dikuga ni rarehe democracy kuri andu aria mararugamaga ndingiuga uguo tondu ni ndirona makihinyiririo muno mundu atuite nia riha kiama mundu ni acokoro hau arutira kiama wira acoke o rimwe akerwo tiganirie maundu macio mothe na ona tikwirwo arerwo ni mundu ni kuigua araigua farafara riu mathina maitu mari hau angikorwo ni marona uhoro wa zoning niguo gukorwo ukirehera Azimio kura hatiri na thina no riri o undu wika mutaratara kaguo uria wagirirwo gukorwo ugikwo na andu aya ri nio makoretwo magithakira kiama ao acio ni wene kiama aya mararugama tondu nio maracoka magathie grassroots makahoya kura na makariria andu agenda ya kiama makariria andu agenda ciao makariria andu agenda cia their presidential candidate kana ona andu aria angi mararugamana nao kiama-ini kiu ugakorwo ati angikorwo ni tani Wangui wa Ng'ang'a ni ndirarugama women rep na ndina mundu urarugama governor kiama-ini kia Jubilee no nginya ngakorwo ngiendia mundu ucio urarugama governor no nginya ngakorwo ngiendia presidential candidate wa Azimio no nginya ngakorwo uguo niguo wira ukirutwo toguo andu aya ni andu afata muno na matiagiriire gukorwo magituika mishandle ni issue ito yari number 1 ni weka zoning no problem aboni explain ni zoning ino ri ni kuga atia tondu no ngorwo understanding yako ari na yaku ni tofauti tondu hena kumwe
marauga kwagirirwo gwikwo zoning no ku ni maraneana tigiti ngarigwo terere kai kwi kumwe zoning eminagio na kugika mini uyu ungi toguo ni magirirwo gukorwo magika atia magikaria andu aya okay mamurire zoning ni yake fata oyo ni uriku ina muoroto uriku makimwira ndikuga he mundu uri wajikaria thi akanjira zoning no kuringana na Wangui wa Ng'ang'a ni athiete cukuru ni muiretu muthomu na kuringana ndarora na uria mageragia gwika ti uria mekire uria mageragia gwika ni kumaanisha ati area irari na mutongoria wa ODM na iria irari na mutongoria wa Jubilee tondu zoni yekirwo cia maigire kia ODM na kia Jubilee area irari na mutongoria wa ODM igaikara iri oguo na area irari na mutongoria wa Jubilee igaikara iri oguo tondu tungirora muno Nairobi igayukanite maita meri ithurano-ini cia 2017 na 2013 nekoretwe hiana uguo area iri na mugikuyu ri ikoragwo maita maingi 2017 yari ya Jubilee na the same 2013 nacio area ici ingi cia ODM ri ikoragwo ciri andu aya megwitwo Githii Baruya Jaruo na Ikamba no Ikamba rita riri ni turakiona tukuria kuretwo Embakasi South ni turona kuraneirwo Wiper na Wiper ikiri Azimio-ini riu yoka zoning ri ya zoning yari tereri okorwo governor last time ari wa Jubilee aikare wa Jubilee okorwo senator wa Jubilee aikare wa Jubilee okorwo women rep ari wa ODM aikare ari wa ODM no karora handu hawo kona guku kwina selfish interest gwakina kwa senator ri andu a ODM makauga nio maneo no gwakinya kia women rep ri makauga maneo matina cenjania ukarigwo kai zoning ino ri irekwo atia ugacoka ukarora kundu kungita Mathare kwagiriirwo kurari na ODM riu ri henake mundu uretwo Bahati wa Jubilee ni araneirwo haya ni tukiuga ni marauga ni youth hatire thina Wangui wa Ng'ang'a kire woman we urenda nereko urenda gitikireko kia women rep wa Nairobi woman rep wa Nairobi yes Azimio raneire uria wikuo iraneire uria wikuo no kaundu kau tutire turahinga ifuku tondu ndi mutongoria nginyete hau ndikinyetie ni kumenya kwirwanirira nigetha onani ngahota kurwanirira andu a Nairobi ndungikorwo wikiguoya ndungikorwo ukihuthira mbia ciaku mathaa maku kwaria na andu no muno ugakorwo kienda gutongoria andu acio ucoke wirwo ucelte interest ciaku hatari mundu urakuhe gitumi haha uroiga ati maraneanire marekire nia riu tutiramamenya tondu riri angigikorwo ndwititwo ni kiamari ukamenya ni uyu uraneana ri no ri ungi ni uyu uraneana ri na official wa muria agakwira it is beyond me ri ni beyond we no na niwe twakineirwo tukirwo official wa Jubilee ni uyu kakwina undu ungi kuragithaka tutara understand na muno ningi ngarora ngeciria angikorwo andu a Jubilee ni turahinyiririo Azimio-ini no tondu twari na ite igire cia county umenye twani na giti kia governor na twari na giti gia ki gia senator twacoka atia twatuika twina giti kimwe riu mwana yokiriko kimwe kia governor kia governor yes tondu senator maraneire Sifuna haya geigua matinane maina wa kamanda geigua yes na women rep geigua tondu rigietereire nyone gazettement ndacukira ndaigua tago gwikwo kurenge ya no popular few na nikyo ndiraiga tiriri haha nugamite nie ndiwa Raila Amolo Odinga ucio niwe presidential candidate nie ndiwa Raila Amolo Odinga ucio niwe presidential candidate wakwa na kwanjiriria ndaingirire kiwanja ndurite nyendetie agenda ya Wangui na ngendia agenda ya Raila no digetiga guthie na mbere kurutira wira andu a Nairobi tondu neo ndirendaga ndimahoe kura maigue uria ndirenda kumekira ndaingira giti-ini toguo ndingimatiganirio ro uguo makurigwo tiriri Wangui wa Ng'ang'a waruta wira mwaka mugima watukora watuhe hope wacoka watutiganiria ni huthirite indo ciako nyingi muno makiria
nyingi muno makiria na ngacoka ngarigwo kiama kiria kia Jubilee kirariho ndaririkana wega muno tukiingira na governor aria marugamaga kahinda karia ndaingirire twaingirire tugipopularize kiama kia Jubilee igituika kiama tani ngimekirira billboard 14 kona tukona wathie urona Wangui wa Ng'ang'a muiretu wekuo muthaka na kiama kiretwo Jubilee na haria ngekira mbica ya Raila Molo Odinga ni tondu ni emwe ne ngiri magana mere ma 50 billboard yes tagike ithabu riu ni hakwe milioni 3 na ngiri magana 6 there about yes riu ri coka unjire tiriri bia icio no aitirira hau ni ndeka county hall meetings kuria ndirakora atumia ngama brand ngamekira t-shirt cia Jubilee niguo ngamariria ngamahe cai ngamahe mandathi tukaria karaji o tukiaranagiria nigetha tumere tiriri uria mutongoria witu agwika atia arenda na icio ni wona ni bia andu acio ri nduwike mahe uhoro ucokio mahutie maikare ku matari mararia kindu muthenya mugima icio ni bia ugacoka ukarora thiite constituency to constituency especially ria mundu mugiko tondu nie njitikitie ngemi ciumaga nako na mucii noguo niguo ndiranjiriirie kamwira nginye hutitie area ici ingi ciothe no riu ri makoga thirikari ni nene no wonero handu hangi nie ni njui for sure ndingikorwo heho-ini tondu njikariire metha-ini ni wira uria ndutite ti favor na ti gukorwo ati hena gipendeleo na ti gukorwo ati oro uguo ndi mutumia mwithe ati nikio ngukorwo nginengerwo nafasi no njikariire on the table tondu ni njui wira uria ndutite na ni njui wira uria ngukorwo ngithi na mbere kurutira mutongoria uretwo Raila tuguo ni njui thirikari ni nori Wangui ndangiagirwo kanya no kaida kirugamaga nengerwo giti ndarugamaga represent andu a Nairobi na hau niho ngwenda kurwanira muno makiria na ndingienda gukorwo ati kureria ndirahoete no ikorwo githi kwi mundu ungi na manama njui ndakurora macilai ma andu a Nairobi au iyo ni ndiraririra uguo niguo ndiraririra na wira uyu ngoretwo ngiruta ri ndirenda gukinya haria ndembe-ini nigetha andu na manama mamenye andu a Nairobi kana mendete Wangui kana no porojo okay yes ni wega mutongoria gwithima na mutongoria kumenya wira uria arekira ri kana ni mandu ni marawigua na nigetha ona next time ukihe mundu uhoro ri akamenya guthiaga hadi tamati uthia nginya mwisho ndu wa mundu gweterera ukaiga ati ugaikia kahigo guo wetereire kuona kana ni ukwaririo ni mundu uhoro ucio ti kiama kianyu kia Jubilee kaiguithanirie na kiama kiria kingi kia ODM nigetha kugia na azimio ni hete Giretu wiguano wa riho kana na wiguano ni mwega tondu wiguano ucio niguo urehete Kenya muragicoka ukiruga kiama niki tutiraruga kiama atongoria kiama tutirugite kiama na ona ndingihura kiama na ndingicoka hure atongoria aria mathuritwo ni Uhuru Muigai Kenyatta ndingimahora no mahitia no nginya magakoso tondu riri ino ni siasa makihititie nake mahititie na riri andu mamurutira wira kiama-ini mwacoka muona matire na bata andu mathie mahe andu hope mwacoka mwamatiganirio guo toko mureherio tondu andu acio ni murenda ka ground andu acio kiracio ngi ati ground yanyu hana atia ground yakwa ikuo muno koro ni ndiroria kiuria kimwe tondu murenda ta magana meri mundu tariu Wangui wa Ng'ang'a mundu ungiciria ati Wangui wa Ng'ang'a regutirio ni kurega gutuika popular woi ndamwihoya kabona tugicokete twike nomination monu uria haguka ndimanyorothe wega coke riu twariririe ndimere riu giti okorwo ni zoning riu ri muhituheanite itio yes nigetha ona mundu agithi hari akiruta wira wake ri akamenya niki Wangui wa Ng'ang'a ngirehe mebe mundu no akuiguire tha no njirago siasa-ini gutire tha yes na siasa-ini ndikiendaga ningi mundu ni wega ukarira tondu urutite wira ucio wothe ugacoka ukerwo wegutiriri ni ukurira mundu ugaga tiriri mundu uriraga ugacoka ugokira ugathie na mbere ucio niguo muturire haya reke ndore ciuria na maoni maria maroka thini wa studio he mundu etagwo Ngatia ona Rumoro thengiu muno mundu gwitwo Ngatia uyu aroiga ki morning uyu muhesh nimemuhurumia uye
ucoge ni mundu uretwa gitao aroiga andu a muthemba ucio ni aingi Nairobi. Just ask her about Kagure why she went independent. Kuna andu marathire independent oro ake authi independent. Asha di independent ni undu wa riri. Heno ndugwenda kwaria kiroko giki. Na bejuge number 1. Mutongoria mwega agika siasa ni akoragwo ebangite. Na mutongoria ni akoragwo projectite uria agwika siasa yake. Na map out akamenya ni kuna ku aguthie. Tari Wangui wa Ng'ang'a aihuritie material nyumba ciina Jubilee tondu ni ndoi nama ona ni women rep wa Jubilee tondu kuringana na wira uria ndarutite ndigwiciria na hena mundu ungi njiguite rating yakwa iguru pio gwiciria kindu 85 uria we thutha wakwa ena 10% tondu ndirigwo gukiri na another good lady warugamite rating yakwa iria ikitwo ni kiama de 85 na 10 togo ni women rep wa Jubilee ona ngiaria haha ndiraria I am the women rep of Nairobi Jubilee Party and that I am owning it ti ate gotire mundu ngedunya ona mangienda kumikia rungu na guku uguo that is a fact. But now my question is ni ndathiite ngamenya nomination ni ndinayo certificate ndinayo togo nga print ya kiama kia Jubilee togo nga print material ngahuthira mbia ngeka branding gacoka ngenderia andu aya coka thie njire andu aya tiriri I am in independent makanjuria tiriri tondu nu uragucindire what is going on. You see, it's very confusing. And we have a short period of time. Nori Wangui kiama kianyu kia Jubilee ne kiguana no kude kaho. Kiama kianyu kia Jubilee ne kiguana na kiama kia ODM. Na ciama ingi cia kinyo 20 mathondeka Azimio macoka maiguithaniria tukona candidate umwe urarehe thina niki toko mwana wa Jubilee no ukiuge we mbere no mwaturanira ore toko ringi ukia utuika ona twagitukanirwo hatire na thina mangiatu exposire kwi nomination number 1 tondu yo niyo msema kweli. Did they do that? Ugiona Wangui complain dara complain ni undu number 1 okira ruciini esiria a complain korwo ni nomination ndekirwo ri ngigwari igicoka ndite kamucemanio menyeterere Wangui hukucheza kama wewe heno ungi urendirie cera ciake na araiguika na arendekania andu makiria yaku ingeinukire mucie genete. Number 2 agikorwo ni zoning na niguo ndirenda gu clarify tire na problem no ria kiama kingeiguana na kiria kingi tondu ni twakiingirire Azimio but as a stakeholder wa kiama kia Jubilee na as a candidate and an aspirant na kiama kia Jubilee did any person sit me down tondu ndina haki ya gwikirwo nomination ndina haki ya kuirwo uria ungiathurwo niki sikire cia njira nyingi yes cia hea kuigua hena consensus hena by delegates na hena by ballot was any of those done to Wangui Ng'ang'a hena itua ria kiama nothing ona itua ria kiama but the candidate has to be there. You have to be informed by what the party has done and you have to be given reasons because you have a right. Okay, gira kiama inere wathiite ku oi ni magagwika nomination na nikio ginya mundu arariha fee iyo ya kiama nigetha mahote ku conduct kindu gitagwo atia a nomination for you ungigikira atia kundu takioi fairness yayo na democracy ya kiama are we together ni ndire na problem na maundu macio mothe marenda gwika but are you involving these people so that they can feel there is kwena undu uretwo uma na murugamo. Aya, thank you. Reke tume hau. No woiga atiriri. Asa heno ndungi gwenda gu clarify. Gwendaga kuria atiriri. Ni tuikara hondu. Asa gwendaga kuria atiriri. Atongoria yothe mathuritwo na makerwo nio maneo zoning ri. For instance, giti-ini giakwa ri. Ni criteria iriku yahuthirirwo nigetha uria watuikire ni aneo. Kiu ni kiuria number 1. That is number 2. Todo Jubilee de aneo. Number 2. Why that person and not Wangui? Icio no cio ciuria igiri ingienda kuria. Okay.
haya nĩ maigua no uri o Azimio we kana hadi tamati hadi tamati yes ngothi kiatagĩrĩrwo gakunda kahũa we Azimio nĩkĩ ona gũthiĩte ũguo kũrathire mucio ũngĩkorwo wĩna small issues dumaga ũgathiĩ kwene atĩ nĩkuo kwega yes mũndũ ikaraga kuu ukarua ukahoya ugeta mwathani o ukiruaga ginya maundu magire na muno ungimenye mutungoria wa nyumba iyo wina uma na uhakika nake nyumba ino turi riu ni ya Raila Amolo Odinga tondu niwe uraruga magiti gia president ndina uma nake na ndina witikanu nake ati ona giti giki kia president maundu ma muikari wothe wi bururi uyu ni magukorwo memega haya Wangui wa Ng'ang'a kiaguri kiuria ndiona gigiuka haha wewe Azimio igana kwa igana ndi Azimio igana kwa igana sister yaku Alice Ng'ang'a yes ni wa UDA yes aragia nganja niki cia ati we yes we mu Azimio igana kwa igana na sister yaku ari kuria kwa UDA na niwe mukuru kungira rira muonana utuko yes mukari iriko turira tuonana utuko kamuria kwanyu ri kuroka atia nake akanjira kwa uria kuroka kamwira ndirona ithuĩ nĩ ithuĩ tukuria akanjira yehi ithuĩ nĩ ithuĩ tukuria akahe itumi ciake hani ngamuhe ciakwa ngamwira no kono njurio ungeikaria mwena ũrĩkũ mwena ũyũ witũ nĩ nyendete my sister muno na ni akoretwe mentor wakwa wa gĩsiasa na no njuge haha mbere yake haha mbere ya TV-inĩ ndĩra mũndũ wothe milioni 10 ndĩroreirwo nĩ andũ milioni 10 ngũmwĩra my sister ndangĩtiga gũtuĩka my sister na gũtũre my sister na nĩ ndĩmwendete muno no musimamo wake tiguo musimamo wa Wangui wa Ng'ang'a gukorwo ari UDA gwĩtĩkia munene wao wa kĩama iyo ni right yake na ni gwĩtĩkia munene wakwa wa Azimio Raila Amolo Odinga iyo ni right yakwa na to nginya akorwo ati uria we areciria na uria ngoro yake iramwira na uria maundu mari areka ati nimo magirirwo magukorwo magikome Wangui wa Ng'ang'a ni wendi wakwa angikorwo ari mwena uyu witu tondu ni ndiramenya ena ciana cienjetaga auntie na nie ciana ici na ici ciakwa ndinacio na cia my sisters na my brothers acio angi no nyende makorwo magikara bururi-ini uria ugukorwo giathwo ni Raila Amolo Odinga tondu ni ndiramenya twi moke-ini make we are in safe hands ni tukoretwo tukiona mundu ucio ungi wa mwena ucio ungi uria akoretwo agitwarithia maundu na ndikwenda kwaria muno maundu macio no ni kuringana na nie ndingienda akorwo akindongoria na nikio nguruta wira juu chini ati kama August andu acio yeru gutiri kindu makona nyama ngikorwo no mone makona kindu kinini ati gukorwo kwina uma Kenya ni yauga Raila niwe we igoro uyu ungi akorwo ena mairo ingi ta 50 uguo gutigakorwo handu kwina nganja uguo niguo era your sister yes yeni mutikorwa hasa tutigirwa opinion ni opinion na ni wega tondu airitu wa Ng'ang'a ni amathomithitie nioe ati ona kukorwo opinion yaku ndiraiguana na yakwa tutiagirirwo kurwa mundu agirirwo tu kuneana opinion yake nigetha kaiguika ndugakire especially we mwana siasa no nginya warie hari urugamite na gitumi gia hari urugamite uka justify tari ni ajuragia kiuria ta njira tiriri yuthire aguteithika atia kwa Raila kamwira number 1 agikorwo muyuthie gukorwo atari na wira baba ni aroka akauga o mweri andu aria magukorwo mahinyirirekeire ni mari hawo ngiricio 6,000 ungicoka urore 6,000 biacara-ini kwanja na guku guo macagi-ini ri 6,000 mundu akiona mweri ri ucio ni kimwana gikuhota kwioya kiu ni kimwana gikuhota gwibanga na mbia icio nigetha ati ona next time ndagakorwo wa kuheo igakorwo ikineo mundu ungi nigetha onake ahote gwifa haya ahote gwibanga riu nyumba yanyu ya Azimio ri ni rageire na mutongoria Jamba Njorua wakiri yes wanakorwo ari magistrate wanakorwo ari mubunge miaka 20 kuma kuria Kirinyaga mutumia Njorua gwetwo Matha Wangari wa Karua Iron Lady
muramwa mukiriria te kana undu ucio ohana te nyumba-ini yanyu? Niĩ ona ndigwĩciria ũndũ ũcio nĩ excitement nĩ ĩra sink ndĩrĩ ĩrathira na tũkwenda excitement ĩyo tũmĩtware nginya August. Nĩ tondũ excitement ĩno ĩroka na merits, ndĩroka tu oro ũguo. Ĩroka atĩ mũtumia ũrĩa twareherwo metha igũrũ ti kĩguoya. Mũtumia ũrĩa twareherwo metha igũrũ ena experience. Mũtumia ũrĩa twareherwo metha igũrũ ena agenda. Mũtumia ũrĩa twareherwo metha igũrũ nĩ akoretwo akĩrũgama gĩtĩ gĩa president. Toguo nĩ akoretwo nĩ etĩkĩtie atĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo level-inĩ ĩyo. Mũtumia ũyũ tũrareherwo metha igũrũ, yes, nĩ mũndũ, nĩ wakiri, nĩ advocate, nĩ atuĩkĩte magistrate. Gũtirĩ ũndũ wa constitution atoĩ. Mũtumia ũyũ nĩ ũrarora harĩa democracy ĩkĩhũranĩrwo, arĩ at the forefront. Mũtumia ũyũ on issues cia corruption akoragwo number 1 fighting them. Toguo gũtirĩ mũtumia ũngĩ, and not just a woman, ona another man who was best fit for that seat gũcinda Martha Wangari wa Karua. Toguo rĩ, celebration ĩgoka number 1, mũtumia ndanatũgũithia oka ũrĩa we ũrĩa chonjo. Number 2 oka na capacity, ti tondũ nĩ mũtumia, nĩ tondũ on the table na merit. Kiu nĩ gĩkeno kĩnene mũno. Na number 3, Raila athura kuma mountain tondũ nĩ twendete kuma gwitũ. Mũtumia ũcio atuĩke umĩte. Nĩ ũrona atumia ta megũ support Karua nĩ egũcenjia mathabu. Nĩ ũndũ wa mũtumia atumia na kwĩragwo mũtiendaine, ũrona ta egũthiĩ atĩa Wangui wa Ng'ang'a? Nĩngwenda kuga ũngĩrora andũ arĩa mĩcemanio ĩrĩa tũrekire na Martha, tondũ niĩ ndikuga nĩ Martha ũrekire, nguga tũrĩ atumia nĩ ithuĩ tũrekire. Nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ ũrarĩ very good. Ũngĩrora kũrĩa guothe arathiaga, mũtumia ũcio araragia andũ magathikĩrĩria, tondũ araria na content, araria na wisdom, araria enorme. Na atumia thoko ta Murang'a ĩno maratũthikĩrĩirie. Murang'a kũrĩa kũreragwo nĩ kwa mwena ũyũ ũngĩ, maratũthikĩrĩirie na maraigua ũrĩa Martha Wangari arauga. Already nĩ wonete the fact that nĩ areyumĩririe, andũ nĩ marenda kũmũthikĩrĩria. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta communication, mũndũ akũhete matũ make. Nĩguo. Yes. Ũkĩmaringithania ũrona atĩa marĩ erĩ, tondũ rĩu mũna running mate erĩ kuma ũkũ kĩrĩma-inĩ. Na mwena ũmwe nĩguo ona ngathĩti itinda igĩtwĩra mbarathi nĩ igĩrĩ. Haha hena Rigathi wa Gachagua na harĩ na Martha Karua. We wĩ mũteti, wĩ mũtumia, wĩ mũhũri biacara, wĩ mũikari wa bũrũri ũyũ, wĩ mũciari. Ũrona atĩa wamaringithania? Niĩ kaĩ ndingiuga he ũndũ njũĩ wa Rigathi, tiga nĩ akĩrĩ DO, na ndikĩiguĩte rĩrĩa akĩrĩ DO ngumo ya ũndũ ekĩte. Ndigwĩciria hena ũndũ ingĩaria kũmũhusu. Wagĩrĩirwo gũkorwo gũthiĩ in record. Apart from gũkorwo MP tamu-inĩ ũmwe mĩaka ĩna rĩ, ngarigwo nĩ atĩ ũngĩ record-inĩ. Ngwĩciria ona ndagĩrĩirwo gũkorwo kĩrathi kĩu gĩa gũtuĩka deputy. Deputy nĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ena experience nyingĩ mũno, na mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ahutĩtie mĩtũrĩre ya andũ. Ũguo ndakũhe ndeto cia Martha. Okay. Yes. Aya, Wangui wa Ng'ang'a nĩ wageithio nĩ Kamau wa Mũthanga kuma Makongeni Thika. Na kũu ũngĩthiĩ kuo aretwo Kamau wa Azimio. Andũ macenjirie marĩtwa. Yes. Kamau wa Mũthanga kuma Makongeni Thika rĩu aretwo kana rĩtwa rĩngĩ rĩake nĩ Kamau wa Azimio. Na marĩ na baba wa Kĩandutu. Kamau wĩra wa Wangui nĩ ngenagio nĩ ũtongoria wake na ũteti wake. No mũririkanie atĩ ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. Yes. Na tũrago magĩrĩria sister yaku Alice Wambui wa Ng'ang'a ũrĩa ũrarugama kũrĩa Thika. Very good. Nũ no ũthiĩ gwĩkĩra sister yaku campaign? Aca. Ona ndingĩoneka. Ona ndingĩgeria. Thiĩ njĩkĩrĩte nguo ĩrĩkũ, no njĩkĩrire Azimio inawezekana. No guo ũndũ ũngĩ gũtirĩ. Ũndũ ũngĩ ngerie rĩu acio mekĩrĩte cia rĩu ndĩkĩmere. Ya bururu njĩkĩre ya bururu. Nĩandĩkĩtwo Azimio inawezekana. Gacoka gacora mbica ya baba. Manjĩtahia no guo ndĩ sawa.
tondu gutie kura ya mundu tutarenda ginya yacio ni turamienda nigetha makire mwena uyu mone uria mwena witu uraria mone uria mwena witu wina maundu mega mone uria mwena witu tubangitwo ni baba tariu ena kindu kiretwo baba kia gwenda kwaria uhoro wake twacokereria niguo kwaria uhoro wa baba kia okay. Thengio twambe twikiria twina wa Ngui Ng'ang'a turari uhoro wa mugambo wa mutumia utetine.